Nero shine ruega murenya wakana nitafarira yake muri 2018 na murenya umure tukirora agende moya ile turashita Big 4 orobegie ogima wa mwere okorobegie riri atwathi hali rivitari ni uguthondekwo wa Contact District Hospital de no itora oshoke ongwangwe uke rivitari ya Kenyatta iko ina dagitari ura weko uri maragwa nari na dagitari wa koronta gynecologist kana dermatologist na no weko uri rivitari ya Kenyatta uko tukorora ginya gatagataine ka ona migomo rana ikorokwo na kiuria kirorio kana devolution yari itinde ko thino wa matora waitweka ehe mundu rendagia tumitura aracoka aratweka MC kwa muhiano ndagwa kwa muhiano acoke atwekete ni uri andikaga ndagitari toyo ikarete haha ri uto icio itwaranaga atia ni kuri kundu hihi magavana mararega kwandika andu makandika andu matari qualified ni tondu wa siasa macio na mange maingi ni mutuko tukiaria muthenya wa umuthi otokuririkanagia tono horo ugima wa mwere wana ukoro thine wa MDGs horo SDGs horo igie thi uri hana na ninge thino wa Vision 2030 na riu the Big 4 agenda cia president thino wa legacy yake. Daktari S Gige wenwe murugamiriri ni superintendent thino wa Maragwa District Hospital, karibu sana thino wake muri rushino mothe. Asante sana. Uri ku mundu witu ndio kuo mwaka mwero ni mwega muno ithu no wira tu no wira hatire idako yes riu tukiberia ndo muranga temere ndamageithia muno andu aitothe na ndamera ona makoma githikira gipindi kia ndagitari no TV me karibu na ria tukoretwo tugithondeka mirimu ino ithini wa agenda 4 ni turamacokeria ngatho ni gwitikira mwito wa guka thibitari on time nigetha makaheo rigitani mwega tekaterere ndotoreka rugendo kanini muno kuma riria kweriwa ati devolution ni oka no gima wa mwiri watindikwo kuri governor kana kuri county government ndeto icio ciacoka ciaumira uhoro wigi migomo na ugakora nginya thibitari imwe ni njikire kufuri utukaga undu wa magegania maundu mere matahinga ndungihinga borithi ndungihinga thibitari marigitari makakoma makiria mathiko igana rimwe na sasa makagomanga thiko makiria maigana ria 40 clinical officers nao makagoma litatwire rishiria ria ririko ria devolution yatwikire eguka thine wa county ugituhengerekano na kuria we uri superintendent Maragwa District Hospital. Ni juge ni ngoretwo di medical superintendent na ngako di dagitari thini wa Ministry of Health ya kamera ongoi ta dagitari munene na nigenete tondu devolution of health yari idea ya kurehe urigitani hakuhe muno na andu tondu mirimu yumaga kuria mashinani na dagitari aria mena ugitani maturinetwo specifically as primary health care specialist koragwa the consultant family physician na family physician is a recommendation by the World Health Organization to have a specialist with ability ya pursue na guthondeka mirimu at the grassroots level yo itago community based medicine or community oriented primary health care specialist. Ndo radio horo curative na preventative both. Really devolved health goes very much in line with that. To graduate the administrative, they don't mean that a doctor with my level of training again wetero Kenyatta can again go in the big cities. We are moving as close as possible to the people. To mirimweno negedega kinyago kagododekero Kenyatta it can be handled, and we have done that, and that's why I have come today with evidence to show you that we are even writing books as what we are able to do. We are well equipped and those equipments are not only in Maragwa, they are in over 98 county referral hospitals. We are even training and mentoring colleagues, those who are in other hospitals who may have a challenge how to use an equipment like an image intensifier, or how to use an equipment like a mammogram or an MRI, magnetic resonance imaging. We are teaching them how to deal with these cancers because we are approaching it at the primary care level, at the community level.
And this program has been there for many years. We are not beginning. So when you talk of the agenda 4 has been addressed and is being addressed all the time, and that is why this book I have shown you. Mafukubaya ona tukiandika marona ni report na makona ni wamilimu ethondeketo thini wa community. For example, heka undu warehe na ndio kanda gutinia. Yes. Ndiraroraga WhatsApp nyingi iria ikoragwo thiini wa matura imwe gekirwo no koima undu warora there is no agenda no to maundu tucheke kwa muhiano ta ugaga nimetanyire ngeuria te tondu there are doctors ri is there a big data ya kugatiriri mirimu iri rwaragwo nyiriri nino mirimu iri rwaragwo thiini wa Nyandarua ri nino niguo riu uroiga ri data no ri turiko icio twameta meta kana mita kana ateka big data riu takwanyu ingikuria haha ta ndagitari tondu wa mbere we ukiri trained era ndumarei ta ndagitari na wega aikondu thometiga kabocoke ruko big data taruta muranga ingikuria mirimu iria murathondeka miracle common area murakio. Yes, area most common ito ni family to ni community yes area common muno itagwo non communicable diseases ni to interiors iyo ni mirimo ta sukari utengera thakame mirimo ta yagweta lifestyle diseases yes cancer growth ishiragia thini wa mwiri ikarehera thina arthritis asthmatics iyo ni very common niyo mirimo wa muranga niyo turona muno and those are the diseases that we are actually treating right at the community level. Oko ni mundu tani na timu yakwa we don't just sit there at the hospital atemweterere andu marware moka utore muno kumathondeka we move to the communities we educate people we have teams of doctors. I lead the teams as the primary health care specialist. Gathie kore mashinani tukarora mirimo ginya makanitha ine ginya mathukuru ine. And what you have there is something that shows the chronology of things that we do. Tutikaraga how we ati tweterere ofisi mundu oke. We go ourselves. Todo adu mati mirimo ino ri hana. Most of these diseases adu mati turagwa in the initial stages. Kogo mundu no ashererwo taru ateshukari ugekamenya wena warwa ngemya keta tobe. Ni nani hotorarwa to kwenda mundu oke kuguru gwake utukene kurengo kana kiaraga kero le dinige gukite kani olire maido. So what we are doing we have been going village to village. We engage stakeholders including the church, the schools and everybody. We get to call a team to identify mirimo and that's what we have been doing there in Murang'a County. To educate adoi to mirimo yokago this is how you prevent it and this is how we detect it. Symptoms na side to interpretado. And that way, large numbers of people have been coming on time. Akone milimweri ya mina na growth iria nene nitura kwa yola bida fibroid. You will see there. Lina documentation ya konani we have a community based strategy, we have a facility based training. Tono tuleza dagitari ulia wigu kudivitari akorwa ki understand kudilu na mulimo woka. We are able to treat over 90% of those diseases that people could have gone to the National Referral Hospital. Aterere hema undo onge kuligage koyo kukira nugo maiso korea ina jenga korea mwe muto maiko urioku dona handu wandikite haha na no wega iyo na kuria ta kwanyu na guo tura encourage andu rimwe group imwe iri thini wa account maita maingi ciaca na irathirire andu aitu na utiri mundu kumenya kuria ciaca igathie tugaciaria 2020 facility based training of the medical personnel. Tau dona hamwe na maundu matatu ito twageria kuga ati tukundimisiva uhoro wigi ugima wa mwiri na andu metike ati no kio togwa gweta ati arthritis ndroka kurwarirwo Kenyatta yarwarirwo kuria maundu ma matatu dona tari uhoro wigi machine kwina machine twiragwo ciokire kuria ya kuhurwo bica aga MRI aga X-ray ningi gona mwe na collaboration na Kenyatta University School ya Medicine hamwe na Aga Khan na ku establish website na uhoro ta information inteno niki kiamu mire kuko mwe na maundu tamaya no report yeno to do need the training to as a primary health care specialist family medicine specialist. Now during the course of training ya family doctor
atruinago ena orientation ya kurutira wira andu at the grassroots ne ndungata ya muingi ucio ni mundu ni ndungata ya muingi ni to instillago a lot of ethical values na gwikira priority to the lives of people wira wa udagitari ni tana and the primary care specialist is well aware of that and nikiona taru ni dutite wira ucio kuma datuka primary care specialist for 10 years na ndungigwa ngienda guthii kurutira wira kundu kungi because I have another ndio magwa ndogo kama nyumba manene mauka huko na hiyo to our people ito andu amaragwa turathondeka andu nginya kauti ya kwa Nyeri tugathondeka andu kauti ya Kiambu tugathondeka andu Kirinyaga andu amwengi mundu wothe urani kwaya gutiritwo. This facility is open for all Kenyans. Teketoke kwina andu maruma kuraihu muno tukamathondeka ndiri kwina andu maruma nginya Sotik teketoke ngitabu yaku tukimetumia tare case study ingiuka umuthe kendo ndugire kero ruzoro gutumira solo nditumagera ritwa riakwa solo ni Kamarago District Hospital yakora kwa muhiano yakora nginya riria ariona ndagitari na heo dawa kana thecwo cindano na thecwo ni nasi mwega utekumutheje kuria gutagirire murakaru kuna andu mathejaga andu na matharau kuma riria oka kwa muhiano tagwa ngioka tha ithatu ri ariona ndagitari arima kuwe muthondeke racigana kuria gwa Kamarago District Hospital kuria gwa Maragwa ri we the consultants tuikaraga outpatient and casualty tondu hau niho ucio ni guthio wa thibitari and that is the entry point of all the patients. Murwaru ndangiuma Sotik for example ndai na murwaru nimete kundu gwitagwo resource kuria Mosoriot na nguru thita icio roga mirimu iyo tondu ni arerwo kuria Maragwa ndu ni marathondekwo mirimu iriku murwaru ucio akinya ona Friday by Saturday ari muthondeke just before nyagukoma kana aiguthia gukoma tumu evaluate tumudimete na machine citu tuona ni mwega na ni agene guthondekwo murimu ucio tukamuthondeka uria twikaga murwaru tocio ni tura communicate twina ICT installed already ni thirikari na wifi ni tura communicate na ndagitari wa Mosoriot nigetha akamenya he murwaru wake woka Maragwa iyo ni telemedicine yes na ni athondekwo no riu murwaru araiga ikarita kura for 4 years waiting agikorwa kinya gukwa thondekwo the following day no nginya nake uria eyuria how comes tatatuire na machine oteli atwena shu tatatuire kedere ndagitari yes ni atia Maragwa District Hospital itangika Kenyatta ika Kenyatta National Hospital mirimu muno to mafagira ni mundu kuri kwa neurosurgical procedure mundu kuri kwa cardiac catheterization mundu kuri kwa cardiothoracic surgeon mundu kuri kwa nyamutu ta transesophageal echocardiogram mundu gikorwo ena thina wa murimu wa cancer ya nyongo akorwo ni kuri kwa nyamutu itaga ERCP endoscopic retrograde cholangiopancreatography ucio ni guthii Kenya wewe ikarago Maragwa nikyo ndiroiga Maragwa udio ko Kenyatta ndagitari uria mugi muno agene ukwe kuri andu mari tondu mirimu ndiri ku Kenyatta mirimu ikuri andu-ini that is why kogo bicha nengo horo ikoge tuwo nengo horo bicha police ya thirikari roiga primary care specialist well trained no mundu understand mirimu ya andu agene ukore community level nigetha akamenya this is the case for Kenyatta, this is the case we had in Maragwa, even Kenyatta refers back to us tukahadu case icio na nikoro na murwaru oima mwegi o kadaro ragona this is something we can treat nigetha to decongest national referral hospitals nigetha mirimu ino ithondekwo because we know mirimu ino nani communicable especially iyo muthemba wa cancer naki igithondekwo haria primary level stage 1 and stage 2 they will create a lot of unnecessary expenditure, unnecessary time wastage, palliative care which is very expensive. Akone murimute ogwetire hypertension na diabetes wamenyitira haria community level umithondeke andu matigo complicate matigo ya na stroke ugo tutiko waste time yitu na mundu roke na stroke ati ndangithondekeka aterere turakinyira mirimu yo where at your doorstep na ndona CC wagwa kunwa kinyai tekegurie ndagitari hano turona marahegesha andu ate waria wheat grass wanywa urakora mundu ahandite ndinga kuria mburi ikoma ate arerirwo anywa wheat grass aga juice yayo ni aguthoma ne kuhona cancer
ukuri atari ukuri agwa kuri ni uri a nutritionist urera andu atiriri we na murimu wa shukari we na hypertension we na cancer hari murire ri ni we have people trained in nutrition, dietetics. We have got nurses trained in diabetes. We have got doctors who are trained in endocrinology specialists. We already have them there, by the way. We have specialists who have done internal medicine and now they have gone and specialized in nephrology. Nephrology ne do uhoro ahigo. Already there is a dialysis unit there in Muranga County Referral Hospital, and we understand most of these diseases. We know we can handle them there. Kugu urenda kuga atiriri ndagurikiriria Maragwa is a case study of devolution na success yake. That is what we are doing and that's what we have done. Na to Maragwa gwike turutaga wira tauta Muranga ri thibitari iriku ihana tayo yako Muranga County. We have the county referral hospital Muranga County. We have new theaters which we have put up at the Kigumo sub-county hospital, Kadara, Kirwara. We have it at Mulirajas. We have them at Kangema. And what we do, all the consultants work rotating in all those hospitals. Tuti karaga hado hamwe to milimo diri hali ya divitari. The doctor's responsibility is to pursue the disease. Na mulimo roi kore adomari. Mulimo roi karaga ha divitari. Mugea na baraza zisia kuthomithia andu. Yes, you can. Ate ndaheno kirone karofaru ate ukaroka kuri divitari. Ni tuthomithagia andu muno horo wa mirimu na NCDs. Tukamathomithagia makanitha-ini, macukuru-ini, in all forums. Tondu we ni we ndagitari na nora understand mirimu iyo, and we know very well andu ingi matioi tondu ndiratuga. Muka kahora. Kahora. Naru machine to tuina machine ile. We encourage people to come for check-up. Nire goro. Asha, these things are free. Ona ndo yo the utamiri mweno utili modo wekirwo habe ati tondu nya arutu growth yake kumika na mero gole marago. There is nobody. Kogu oro wa maharabe maya ati metongora meto and that is what we are rationalizing. The primary health care specialist was brought in as a concept first to rationalize the cost and also to make sure the kind of things that people are ordering like investigations are right. Na mulimo kada diagnose correct in the first place. Yes. Shirishi ciothe ile turathi tukiaragia na ndagitari Superintendent wa kule Maragwa District Hospital no thiri na Facebook page yakwa ni gucikora hau tuikare tukiaranageria na turageria kurora agenda eno emwe agenda ya healthcare ndio akoro tugero horo iki affordable healthcare ningeto na ndagitari Gige niwe Superintendent thini wa thibitari ya Maragwa District Hospital ndio niko koroge kenyita ugeni CC mudhuri tumurata wakwa Joseph Bai mudhuri TCC Joseph Bai na CC wa ugima wa mwili kule Maragwa County. Karibu sana CC. Karibu sana. Asante. Na daktari ni umwe. Dr. Gige. Dr. Boga hivi mwaka mwele. Mwaka mwele. Dr. Gige ala mara gikuona kule Muranga na Kenya hado the arma. Thegi wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho na gucokeria andu inoro ni undu wa gutwita guku na ngeithie andu othe a Muranga na Kenya yothe haria yaruma ndimere uhoro wa ugima wa mwiri ithuĩ Muranga turutĩte wĩra biũ tondũ Muranga tugaga no wĩra tu atirĩrĩ ndiũ kana wakorwo werorera ndagĩtarĩ Superintendent wa kũrĩa Maragwa District Hospital inyuĩ na inyuĩ mwĩkĩte maũndũ macio ma kũrehe macini kana ngĩũria kĩũria gĩkĩ wega county government wĩra wayo warĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ tũkĩririkana ũhoro wĩgiĩ agenda na president ya affordable healthcare? County government ũngĩrora kũringana na katiba ya Kenya ĩrĩa yarugũririo 2010 yaugire health nĩ devolved function. Nĩ kũmini atĩ health nĩ yaumire moko-inĩ ma national government ĩkĩreho county government, na ithuĩ ta county government wĩra witũ ni kuheana services ni gutungata andu aikari a Muranga tondu ungirora
Herodi rĩrĩa yakoragwo national he maũndũ maingĩ mũno matahotega gwĩkĩka no kuma rĩrĩa yadivuvirwo yareho macinani nĩ kuona tarĩ ũguo Murang'a twĩna dialysis na tene mũndũ athiaga Kenyatta akara raini mĩeri 6 ukona amwe makuagĩra raini-inĩ no ũmũthĩ Murang'a hospital kwĩna dialysis ya gũthambia thakame na twĩna thibitarĩ ya maitho na magego ĩtagwo Kenneth Matiba maũndũ macio mothe mekĩtwo nĩ county government. Rĩu ũngĩrora program teno ya Uhuru ĩno ya National Health Insurance irongoreirie kuhakikisha mũikari wothe wa Kenya arwara ena insurance iramutangĩkĩra. Rĩu ũngĩrora hingo no kũrĩ na strike nĩwonaga arwaru aingĩ mũno athĩni marathiaga private hospital magathiĩ magathondekwo angĩ magakuĩra kũu makaremwo nginya nĩ kũrĩha bill tondũ matirĩ na hinya matirĩ na ũhoti no insurance ya president nĩ gũteithĩrĩria mũno na rĩu ithuĩ ta county government mĩthenya tũmĩthiru nĩ twarugũririe program ĩtagwo home care based nursing services itongoretio nĩ governor Mwangi wa Iria na kũringana na ndagĩtarĩ akugaga ũhoro wa primary health care ũngĩrora program ĩyo ya home based care nursing irenda kũrora mũndũ wa accident au mathibitarĩ athi mũciĩ aroragwo nũ tondũ andũ arĩa akora mũciĩ ni brother ni sister ni mamu wao ni papa wao ndari na knowledge ya nursing koguo rĩu ũrĩa governor aretire nurses othe arĩa retired arĩa maumĩte Murang'a aramarehe hamwe othe aranyita tandũ 200 na maraheo wĩra wa gũkorwo magĩthiĩ kũroraga andũ acio mauma thibitarĩ moka mũciĩ akunywa dawa akerwo dawa ici cinyuagwo ũũ akoe na karonda agathambio akohwo na andũ acio nĩ voluntary service yajĩtio nĩ Mwangi wa Iria na turamahe tools tukamahe iretagwo medical kits ina gloves ina bandages ina elastoplast ina kanyamũ twa kũmenyerera ina kanyamũ ga gũthima cukari kanyamũ ga gũthima pressure kanyamũ ga gũthima mĩrimũ ta asthma na ũkona urorete rĩu ũrĩa president arenda atia mashinani na ũrĩa governor Mwangi wa Iria aranjirie program ĩyo no wone Murang'a county ithuĩ nĩ tũkinyũkĩtie ikinya ũhoro wĩgiĩ universal health coverage ya president. Ndaigua koguo ti ũndũ mũgeni president aragwetaga ũhoro wĩgiĩ affordable health care ndagĩtarĩ aca ti ũndũ mũgeni na nĩkĩo ũrona specialists acio ndagweta manatwarwo in the community instead ya gũtwara specialist Kenyatta maratwarwo kũrĩa counties tondũ nĩkuo andũ marĩ and that is where the diseases are na hau niho thĩna ũrenda gũcũbĩrwo atĩ mũndũ wĩ Murang'a rĩ ndegũtinda agĩkĩra thaa 10 cio tukũ atĩ aroke Kenyatta akĩrĩ na specialist yothe kũrĩa macini ici cianegenagĩrwo nĩ ateti maugaga atĩ marendaga kũgũra rĩ nĩcio ici mwĩ nacio MRI nĩ irĩkũ ici nĩguo tuge atĩ wakonta andũ a Kiambu kana andũ a Nyĩrĩ kana andũ a Murang'a rĩ kana no ti andũ a Murang'a kana andũ yaragia mũno horo wa 10 county harĩ thibitarĩ district hospital yagĩrĩire gwĩka atĩa wakwa kana ya Nyĩrĩ kana ya Kiambu kana o harĩ kũringana na macini iria ciatwarirwo nĩ thirikari rĩ kana rĩa devolution ĩgwa nĩ okari thibitarĩ icio ibatiĩ gwĩka atĩa nĩguo mũndũ aroke kuo ona ũndũ ũcio ndarĩ ho ũndũ ũcio ndũrekĩka thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo atwandĩkĩre thĩinĩ wa FB twa ũrĩa tũreka rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo health promotion macini yoka rĩ mũndũ ũrĩa gwĩtwo cũcũ no akorwo atoĩ tondũ ndokire hau akĩona wĩra wa ndagĩtarĩ nĩ gũthiĩ educate cũcũ na muonie arubamu ya thibitarĩ ĩyo na muonie macini icio na mu explain ũguo ũrona hau ĩno nĩ macini ĩno na nĩguo twĩkaga tukamera akho nĩ macini ya MRI nĩ weno na ĩthondekaga ĩroraga mĩrimũ ĩno akho nĩ mammogram nĩ weno na ĩroraga mũrimũ rĩu wona ũguo rĩ cũcũ niĩ kũmenya na mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩ kũrĩa gĩcagi akamenya rĩmwe atĩ kwĩna macini na makamenya macini icio twĩkaga kĩndũ gĩtagwo screening bure tondũ mĩrimũ ĩno ya cancer yorona hau na treatment ĩno mũndũ witũ rĩ ya kilo 22 rĩ ĩrutĩtwo kũrĩa gwaku Murang'a ici ciothe tũrutagĩra kũu Maragwa tondũ mĩrimũ ĩno rĩ twĩna thieta ona njega gũkĩra iria igũkũ Nairobi nginya no mũndũ witũ ya kilo 25 twĩna macini ciĩtagwo image intensifiers rĩu wĩra witũ twamemũrĩka twamĩrora ũguo tona tima nĩ weno thieta nayo nĩ weno ĩ haha
na nä tå rabacitĩtwo må no nä county government tũtirĩ twaga surprise tondũ ũndũ ũrĩa important maũndũ macio waigua magwetwo nĩ CEC thibitarĩ itũ tũtiraga gloves tũtiraga non pharmaceuticals tũtiraga ndawa we have even been added more anesthetists koguo we are self contained atĩ mũndũ witũ handũ marwarire atĩa tondũ rĩrĩ ndona growth ya kilo 25 ĩno mĩrimũ rĩu ĩrĩ gũtiga mũno ĩrarwara andũ actually mĩrimũ ĩno yothe nĩ tweheretie kũrĩa rĩu ũrĩmi ũthaga mabuku-inĩ that's what we are saying the future ya health care rĩ tũmĩrimũ tũu tũnini tũgũtiga rĩu tũrĩ screenaga andũ tene tondũ tũrama educate kamũrimũ gagathondekwo na nyamũ ĩtagwo laparoscopic surgery tondũ tiuma ĩno nene ndũkamĩona rĩngĩ rĩu ta ĩno rĩ teno ya 25 rĩ yũte tũkiuga nĩ yaku rĩ mũrwaru ũyũ akwĩraga arwarire rĩ nĩ egũkwĩra arwarire 10 years ago 15 years ago but now the time has come and we are treating them ũguo nĩguo tũroiga wenda kũnjĩra mũndũ arakorwo ena tumor ya kilo 25 tũraciona haha ndũragĩciona hau rĩu ĩyo yothe kũrĩa Mũrang'a nĩ tweheretie ĩyo ya matuma macio manene rĩu tũrapasiu tuma ici tũrĩa tũnini tũrageria kũdevelop rĩu nĩtũ tũrapasiu nĩciga tũrĩkũ tondũ mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ĩgĩkũra as a process ti ũndũ ũkũraga mũthenya ũmwe mĩrimũ ĩno ndĩkũraga mũthenya ũmwe but what is happening tondũ twĩna macini ya MRI twĩna macini ya CT scan twĩna macini digital x-ray unit ultrasound scan mũrwaru witũ ũka nĩ tũmwĩkaga routine screening tũgapik kamũrimũ kau gatanathiĩ kũndũ tondũ cost ya gũkũruta nyamũ ici nĩyo ĩrarationalizewo nĩ thirikari when you make it affordable and free ĩgakinyĩra Wanjikũ which means mũndũ ũraikara at the lowest level nĩ ara access the same service as somebody who is going to a private hospital atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ sisi rĩu mũthiaga mĩcemanio mũgacemania na mũndũ ũcio ũrarĩ na growth ya kilo 25 ndũĩ kilo 25 nĩ mũgoma mũgima ũkũrĩo nĩ bamĩrĩ hakuhĩ kiumia mũndũ ũcio oigaga atĩa kada when you avida a thirikari mwathi mwakora andũ ta acio tondũ ndĩraigua atĩ wakorwo kwĩna kĩndũ kĩmakĩtie ateti nĩ atĩ rĩu harambĩ rĩu ta ici cia gũthiĩ gwĩting'ũria atĩ nĩ ũgũtwara mũndũ thibitarĩ hatirĩ andũ acio makoragwo mena ruo rũingĩ mũno ona ũngĩmona magĩũka thibitarĩ mokaga mahinyĩrĩkĩire mũno na hingo ciothe station ya mbere mũndũ arwara na akinya handũ aigua rĩu niĩ nĩ mereirwo biũ athiaga kũrĩ mũteti rĩu niĩ wabici yakwa ũngĩũka ũkoraga ĩni andũ makĩria 40 metereire manyone nĩgetha manjũria atĩrĩrĩ niĩ mũnene ndarwarire na nĩ ndagire mũndeithia magagũthiĩ maragwa ngĩndeithia atĩa kana rĩngĩ nĩ kwaga ũmenyo kana rĩngĩ mageciria mathi maragwa nĩ mekũrĩhio rĩu maroka nĩgetha mone makorwo na mwarĩrĩria wa kũmera assurance makorwo na assurance atĩ twathiĩ kũu nĩ tũgũthondekwo na tũtikũrĩhio kĩndũ tondũ harĩa nĩ hagĩkorwo no hagĩkorwo na gakandi o ga ciringi igana no rĩu aigua nĩ ndĩratwarwo thieta akona mbeca icio tarĩ nyingĩ mũno no rĩu moka wabici ndĩmaribaga kwĩ Dr. Gigi kana nĩ kũrĩ surgeon angĩ ona Mũrang'a hospital rĩu ndamaribanga ngamahe assurance wethiĩ nĩ ũgũthondekwo na ndũkũrĩhio that assurance nĩyo makorwo makĩenda na rĩu Dr. Gigi nĩ arutaga wĩra mwega mũno tondũ ũngĩthiĩ rĩu wabici yake nake akorwo na arwaru makĩria ya 200 raini-inĩ metereire kũmuona kwanja mũthenya ũrĩa angĩaga gũka gũkorwo gwĩ kũru mũno mũthenya ũcio ũngĩ rĩu no akorwo na ruta 300 na nĩ egũthiĩ thieta na acoke na arona andũ a diabetes hypertension no aramandĩkĩra ndawa na nĩ egũthiĩ thieta eke surgery ta 2 kana 3 acoke ume oke amakorera raini-inĩ athiĩ na mbere na arĩa othe twaribaga kũrĩ we ndamaconoraga na nĩ tũkenaga atĩrĩrĩ Dr. Gigi tondũ no hana mũraika mũndũ witũ aca ndio ndagĩtarĩ nĩ kũrĩhagwo tondũ ndaigua andũ hihi maita maingĩ nĩ kwaga ũmenyo kana tu ũkuona ta mathĩna make megũthondekwo nĩ mũteti rĩu rĩ mũndũ kana thibitarĩ ici tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩthiũrũkaga nginya iria ingĩ mwena cio kũrĩa Mũrang'a rĩ nĩ kũrĩhagwo noka na tiuma eke tuge worst case scenario ni ati woka wina tiuma teno ya kilo 25 ni akinya maragwa ni ingira guthiaga tata tuore na priority na nikyo wa experience ici ngoragwo ngiona arwaru
ni di medical superintendent wa go ikara office hau tetwara gina secretary kabera ni urarutu gorago in the front line to do ira wa superintendent na ni consultant na ndagitari ni go bode kando. That is the primary job of the doctor. Nikyo wira wa CEC ni ko facilitate akoni wa mwana kuri kama guide magoka hariade then I solve this problem to do wira ndagitari ni muruda gikara na chima. That's what we are saying, that we are supporting agenda 4 to tukikwenda ligi kuigwa dwaitu mageshera na chuma taishi even he's not saying toginya mundu jakora amuranga county. We are treating people from all the counties. No kiriga kwanya tiriri ndu andu amara kuona kule ndagitari ringi mundu ni ndaigwa uyo akiuga ati arecia ni akuriho na gudu gatire kwa muyota ujuka ngikorora ri kana ta tumor ri mari makoragwo mahana ate gutiri horo mari todo tumor eno ri. If you take this patient anywhere in private hospital, it will cost millions. And these people don't have money. Gutiri ndi mundu agiya na tumor kina kilo twedie na besa ni insurance yako tomero kana nore hasaja extraordinary conditions like this kana mundu yena yura ka dali no gina rode ko to dugurira mwaragira gere mudode kana no gina rode ko. There is no two ways taru muralu daji mato shoda ko military resource all the way oimena de oke kuri amara gwa gode ko because those patients need to merit we kamuralu umite Kenyatta kana umite dibitali neneta tamara kwa kana mo agede ko no superintendent to do wali diri kuri arari they has been seen by people like consultants issue ile ya niriri muralu age ko dibitali dalete ile miaka 10 that's good agweterera ringi kama kwa nideda tuikirie ri kwa tutagate ugiona durahonera kuri ari 6 second that for the opinion tokuna hina wadu maturaga laitale marogania o consultant o beseja go ona wole uhusu nugo toigati mudo no atule na tumor teno adia ko investigate wakatwa ngugu kwa kind but you see primarily is the tumor to be removed and we know that in Murang'a County to be there to the way if you know where kugo watu rehere murwaru kana mitaje tujie da kumenya we want to treat them yale nao beseja exam magutumirate ta kuria nyirekana Kiambu. We are mentoring those people, by the way. Even I have told you clearly, there is ICT, we have Wi-Fi. Murwaru oka kuri ni darora gona murwaru imete kitui ena mulimora ikarita na go for 3 years. I also talked to the doctor on that side. Atakuna murwaru oka magena feedback ma understand ya tiriri udagitari niri tana hakuruna umudu nuza kuida mudu ha miaka 10 omwera gadi you just tell the person ibi maragwa kana ngidi kuna ni ko guthodekero. And that's why there is a website ni kule huduma centers na nidona tugitumira wa runya drame huduma centers NHIF themselves send patients to us to ni maramenya atiri muru akinya haria the kuigwa how. And the issue that we are dealing with in Murang'a County is the issue of delays. We don't want people to be delayed. Ni headache. We want to take them away. Aboroga mere hau kwa nyukuhana ate na makeria tuyo turari horo account ile 10 bukire nyaga twayoka koria tharakaniri nigwe tharakaniri mararo irateretwa ado horo wa guthondeka Meru Nyeri kure mwana wa Kiambu Murang'a Nyandarua na Naikuru county icio ciothe iria turagia ruthio mirorori thibitari cianyu ihana atia. Twina ndagitari S Gige no superintendent Maragwa District Hospital na ninge CC wogima wa mwere kuna mwana wa Murang'a County Mudhuriti Joseph Bai tukwa boikiria tukwa tukushokeria kahida atatera haya.